turakũngũĩra thigũkũ ya mũtheru Irenaeus. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 18 kamari ga 16 nginya ka 33. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ andũ mokĩte gũcerera Ibrahimu. Andũ acio makiumagara makĩerekera Sodomu, nake Ibrahimu agĩtwarana nao amoimagarie. Nake Mwathani akĩyũria atĩrĩ, nĩ ngũhitha Ibrahimu ũrĩa ndĩrenda gwĩka, kuona atĩ njiarwa ciake nĩ igatuĩka rũrĩrĩ rũnene na rwa hinya, na nĩ ngarathima ndũrĩrĩ ciothe na ũndũ wake. Aca, amu nĩ ndĩmũthurĩte nĩgetha athe ariũ ake na njiarwa ciake injathĩkagĩre na ciĩkage ciĩko njagĩrĩru na cia ũthingu. Meka ũguo nĩ ngahingia maũndũ mothe marĩa ndamwĩrĩire. Mwathani akĩĩra Ibrahimu atĩrĩ, kũrĩ na maũndũ moru andũ a Sodomu na Gomora merĩtwo nĩ mekĩte, na mehia mao nĩ manene mũno. Nĩ ngũikũrũka kuo ngarore kana maũndũ macio moru njiguĩte nĩ mekĩte nĩ mama. Andũ acio angĩ erĩ magĩthiĩ merekeire Sodomu, no Ibrahimu agĩtigwo arũngiĩ hamwe na Mwathani. Ibrahimu nĩ athiathire na harĩ Mwathani akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ma atĩ ũkũninanĩria andũ arĩa athingu na arĩa matarĩ athingu? Kũngĩkorwo kũrĩ andũ 50 athingu itũũra-inĩ-rĩ, nĩ ũkũnina itũũra rĩothe wage kũrĩhonokia nĩ ũndũ wa andũ acio 50? Nĩ ma ndũngĩka ũguo? Ndũngĩninanĩria andũ athingu na andũ matarĩ athingu? Ũguo nĩ kuuga andũ athingu mekwo ũndũ ũmwe na andũ matarĩ athingu? Ũguo ndũngĩka. Na githĩ mũtuanĩri ciira wa thĩ yothe ndagĩrĩirwo gũtuanĩra na kĩhoto? Nake Mwathani agĩcokia atĩrĩ, ingĩkora andũ 50 athingu itũũra-inĩ rĩa Sodomu, nĩ ngũrĩhonokia rĩrĩ rĩothe nĩ ũndũ wao. Nake Ibrahimu akĩaria rĩngĩ akiuga atĩrĩ, Mwathani njohera nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria gũthiĩ na mbere na gũkwarĩria. Niĩ ndĩ o kĩndũ gĩtarĩ kĩene. No rĩrĩ, kũngĩkorwo kũrĩ na andũ 45 athingu handũ ha 50-rĩ, no ũrĩniine rĩothe nĩ ũndũ wa gũkorwo hatarĩ andũ acio 5. Nake Mwathani agĩcokia atĩrĩ, ingĩona andũ 45 ndikũrĩnina. Nake Ibrahimu akiuga o rĩngĩ atĩrĩ, kũngĩkorwo kũrĩ na andũ 40? Nake Mwathani agĩcokia atĩrĩ, ingĩona andũ 40 ndikũrĩnina. Nake Ibrahimu akiuga rĩngĩ atĩrĩ, ndagũthaitha Mwathani ndũkarakare, amu nĩ ngwaria rĩngĩ atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo kũrĩ na andũ 30 tu? Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, ingĩona andũ 30 ndikũrĩnina. Ibrahimu akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha Mwathani njohera nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria gũthiĩ na mbere na gũkwarĩria. Atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo kũrĩ na andũ 20 tu? Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, ingĩona andũ 20 ndikũrĩnina. Nake Ibrahimu akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha reke njarie rĩngĩ rĩmwe tu na ndũkarakare. Atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo kũrĩ na andũ 10? Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, ingĩona andũ 10 ndikũrĩnina. Mwathani arĩkia kwaria na Ibrahimu agĩthiĩra, nake Ibrahimu agĩcoka mũciĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 103, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Ngoro yakwa gaatha Mwathani, na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa kĩgaathe rĩĩtwa rĩake rĩamũre. Na ndũkariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe ũrĩa anagwĩka. Icokia, Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Nĩwe ũkuohagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe mũkũhonia. Owe mũkũũri wa muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na matha, tarĩ thũmbĩ aragwĩkĩra ya ũnene. Icokia, Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno, ndahiũhaga kũrakara na ena ũtugi mũingĩ. Ndangĩikara o aciirithanagia hĩndĩ ciothe, na ndangĩtũũra arakarĩte nginya tene. Icokia,
Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ mumandũ mũno. Ndatwĩkĩte ta ũrĩa mahĩtia maitũ maigana, kana agatũcokeria kũringana na ũrĩa waganu witũ wĩigana. Amu o ũguo matu-inĩ kũhaicĩte igũrũ rĩa thĩ, noguo ũtugi wake ũneneheire arĩa amwĩtigĩri. Icokia, Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ mumandũ mũno. Rwĩmbo rwa Injiri. Haleluya, haleluya. Mũndũ o wothe angĩnyita mũraũ acoke arore na thutha, ndagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka wa ũthamaki wa Ngai. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 8:18 nginya 22. Rĩrĩa Yesu onire kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamũthiũrũrũkĩirie, akĩĩra arutwo ake maringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Nake mũrutani ũmwe wa watho agĩũka harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, nĩ ngũkũrũmĩrĩra o kũrĩa guothe ũgũthiĩ. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, mbwe nĩ irĩ marima na nyoni nĩ irĩ itara, no mũrũ wa mũndũ ndarĩ ona handũ ha kũhurũka. Ningĩ mũndũ ũngĩ warĩ mũrutwo wake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, njĩtĩkĩria nyambe thiĩ ngathike baba. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, nũmĩrĩra, reke akuo mathike akuo ao. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ithuothe twĩtĩtwo tũrũmĩrĩre Kristo na ngoro ĩmwe, na tweherie maũndũ marĩa mangĩtũhĩngĩca na magirie twĩrutĩre mũtũrĩre-inĩ witũ ũtuĩke wa gũkenia Ngai. Kũrũmĩrĩra Kristo ti ũndũ wa mahinda mamwe na mamwe, nĩ ũndũ wa mahinda mothe. Na nĩ harĩ irĩhi rĩa muoyo kũrĩ arĩa mekwĩhokeka rũgendo-inĩ. No ona tũngĩkorwo tumĩte njĩra-inĩ cia Mwathani, tũngĩherera Ngai nĩ egũtuohera, tondũ nĩ Ngai wĩ tha nyingĩ na nĩ mumandũ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.